Nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ, ũngenagia ngoimĩra karĩte ta thahabu. Ĩ maguta nĩ ũhakaga njikaraga ndĩ mũruru, ũngeragia ngoimĩra njangararĩte ta riũa. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, na ngwĩraga moto ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, ithuĩ twendaga kwamba o kũgathĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai muma andũ, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Icio nĩ ngeithi cia Bethuel Kamau. Bethuel Kamau. Kuma kũrĩa Seattle. Nĩciamũkĩra. Nĩ kĩmwana kĩa ithe wa ngotho. Aha. Na nyina wa ngotho. Okay. Twatũraga nao kũrĩa Simba Center. Eh. Na mwanake ũcio nĩ ũkoretwo ũmũgarũrĩire mũtũrĩre wake mũno. Asante. Nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa ũkoretwo ũkĩheana. Ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũikara na ithe, ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũikara na nyina, ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũikara na mũtumia wake. Ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuona njaga yake we mwene. Nĩ onire nyamũ ĩyo na akĩnjĩra ũhoro wayo. Na nĩ twamũteithirie mũno. Aranjĩra ngũgeithie na nĩ anjĩrire gũkũhũrĩra thimũ kana ndiũĩ kana nĩ akũhũrĩire. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Bethuel Kamau, niĩ riboti yaku nĩ nginyĩtie na Ngai witũ onawe akũrathime. Na Kamau nĩ imwana ici nini ciĩ kĩo na baba wao nĩ athuri arĩa matũcapotaga mũno thĩinĩ wa music industry. Mĩaka ĩyo andũ arĩa twainĩte hĩndĩ ĩyo. Ithe wa ngotho Ngai akũrathime mũno mwĩna nyina wa ngotho nĩ tondũ wa kũrĩa mũndutĩte niĩ mwenyewe na ũrĩa mwana rũgama na niĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũraga kũrĩa taũni harĩa Simba Center. Kĩmwana kĩu kĩarĩ kĩnini mũno nĩ ũkĩũĩ. Rĩrĩa mũrĩcemania nakĩo nĩ ũgakĩmenya. Gĩetagwo Kamau wa ithe wa ngotho. Ũguo Kamau wĩ Seattle, Ngai witũ akũrathime mũno na arata arĩa mũtwĩroragĩra twĩna mũtungatĩri Shama. Tondũ Kamau anjĩraga maikaraga thĩ gũtwĩrorera na gũgũthikĩrĩria. Ũguo ũgĩ ũngĩ nĩ Ngai ũheanaga. Na niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ ũgĩ ũcio Ngai akũheire mũthuri. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩũhĩga nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩheana. Ũguo Kamau Ngai akũrathime riumagarĩro rĩaku ona ihũndũkĩro rĩaku. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arokũhingĩria ũguo we wĩcirĩtie. Na mũtungatĩri no nyende tũgeithie Monica e kũrĩa UK nĩgetha ngũnengere ndambũre andũ erĩ atatũ nĩgetha ngũnengere gĩthomo ũthiĩ na mbere. Monica e UK nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũgama na ithuĩ. He njeci ya kũrĩa Juja na Ruiru na Rwai na Kamuru, Gĩtarĩ, Eldoret, Kĩmiriri. Ngai witũ amũrathime mũno nginya Naikuru kũrĩa Freehold na 58 na harĩa Kiti. Kũrĩa andũ matũrũmagĩra na njĩra nene mũno. Andũ arĩa twatũraga nao twĩ imwana nini. Kũrĩa Bahati, Njoro, Moro, kũrĩa nĩ mũciĩ. Kwĩna njeci nene mũno mwathoma nayo kũrĩa Ngwatanĩro, Jomo Kenyatta. Ngai witũ aromũrathima mũno na njĩra nene. Mũndũ ũgwĩtwo Irene e kũrĩa UK, Ngai akũrathime. Mercy wa Finland na Gaceri na Sira, Ngai witũ aromũrathima mũno nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Monica wa UK nĩ ũkũganwo. You will be ganwon. Mũngai Ngai arokũrathima wĩ kũrĩa UK. Karuga Ngai arokũrathima wĩ UK. Mũrira Ngai arokũrathima wĩ UK. Nĩ tondũ biũ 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 nĩ mwĩkaga maũndũ mega. Gacieni gaitũ ge kũrĩa America, Ngai witũ akũrathime na njĩra nene mũno. Tũtingĩhota kũmagweta othe. No ũrĩa mwĩkaga Ngai nowe ũngĩmũrĩha. Nĩ ũndũ ũhoro ũkoniĩ mĩtambo ĩno ya Nĩkĩo Kĩigaga. Twamĩambĩrĩirie na nditi, mbara, mĩnoga, na harĩa Ngai witũ tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Biũ biũ mũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Karibu sana. Thank you my brother. Yes. Nĩ ndakwĩrorera ndona ũraria tomeretie cassette. Nĩ ũrĩa ndĩraria. Ĩni. Na ũndũ ũrĩa wanamakia mũno na nĩ ngũkũria rĩ. How comes akũrinũ othe nĩ mainaga? Ti othe mainaga. Ti othe. Niĩ nyonaga anga mũndũ aha kĩremba nĩ agĩaga Ndũĩ mũikarĩri mũtĩ gĩtina nĩkĩo kĩigaga. Na itunda rĩtigaga kũraihu na mũtĩ we. Na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ndĩ mũtĩ-inĩ ũcio. Ti othe ona nĩ kũrĩ ũngĩ akĩrĩtwo nginya nĩ Nĩ andũ. Tiga nĩ andũ, akĩrĩtwo nginya nĩ mũnyama wĩho. Nginya nĩ ndĩrũmĩrĩraga mpaka ndangĩina ona kĩ. Ũngiuga ũguo kaburi. I'm telling you. Na rĩu andũ maugaga rĩu nĩ twoka tabarĩra ĩno yareherwo nĩ mũndũ na mũkũrinũ. Yes. Gũtiga inyuĩ mũtirĩ andũ. Ithuĩ twĩ ma tourist. Ithuĩ no tũthiĩ Masai Mara tũkae kwĩrorerwo. Mũkarĩha. Atĩrĩrĩ, Yes. nĩ kũrĩ andũ mendete kũigĩrĩra andũ mĩrigo, koya mũrigo wake ya kũigĩrĩra kambuni-inĩ ũrĩa wokĩra rũcinĩ kana o wĩiko tu ũkaigua ciande ciaku tokuĩte kĩndũ. Ii, nĩkĩ gũthiaga na mbere? Rĩu maya nĩ ma spirit me rĩera-inĩ. Na ti mũndũ ũmwe wanaigua ũguo atĩ niĩ ndĩraigua nogereire na nĩ rũcinĩ Nĩ rũcinĩ. na ũraire toro. Waire toro handũ ha kũhurũka. Rĩrĩa Jesu arathanire arauga, "Njohorerai ndigiri ĩrĩa," na nĩ ndigiri ĩtarĩ ĩyonana na njamba, unbroken donkey, na ũrĩa ũkũmũria nũ, muge nĩ mwene wetia. Kwanza gĩthũngũ kiuga, "Tell them the master need it." Master. The master need it. Nĩ aramĩbatara. Ĩĩ, na ti amĩhũthĩre ũru. Unbroken donkey. Unbroken donkey. Hau nĩho hanja. Na ti amĩhũthĩre ũru. Aca. Nĩ amĩteithie. Ĩĩ, he mũirĩtu ũrathanwo, Ngai arathana, nĩ arakũbatara. Yes, nĩ ũkuĩte mĩrigo, nĩ ũrarigwo nũ ũkũnengere mĩrigo ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ ũtũũro wao kuma gũciarwo maciaragwo marĩ a gũkua mĩrigo. Yani wĩra wake nĩ gũkua tu mĩrigo. Jesu akiuga thĩinĩ wa Matthew 11:28, "Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na mũnogete, oyai icoki rĩakwa mwĩrute na niĩ, nĩ tondũ nĩ ihũthũ." Kwanja maugaga mũtitikithĩtio. Mũtitikithĩtio, oyai icoki rĩakwa. Kũu nĩ ihũthũ. Nĩ ihũthũ. Na nĩ inyoroku. Mwĩrute na niĩ. Na mũndũ no atũre akuĩte mĩrigo yake kĩũmbe, ũkuithĩtio mĩrigo nĩ famĩlĩ yanyu. Jesu nĩwe wathanaga mĩrigo ĩyo akamĩiga thĩ. Thiĩi. Ĩĩ. Mũtumia ũmwe ekũrũgamia ngari ya mũmishonarĩ akuĩte ngũ, atonya thĩiniĩ, tondũ nĩ akuĩte mũrigo na nĩguo wĩna bata nake, akerwo aige thĩ. Ihi ihi. Ena gũkuo. Akuo Ena guo akuĩte, mũgongo. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba ta kĩu makuĩtwo. Jesu arenda mũige mĩrigo thĩ. Ore maregire kũiga. He mũini wa rwĩmbo, ndiũĩ kana ndimwĩrĩga, "Nĩngwĩyaũra mĩrigo." Twarĩ nake gũkũ mĩtambo-inĩ. Ah, ũmũgeithie, nĩ thuku. Ĩĩ, nĩ thuku. Ithaka. Rwĩmbo rũu kwĩ hĩndĩ rwaugaga mũno. Nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakana. We aririe ũhoro wa mĩrigo ĩrĩa mĩritũ, no nĩ kũrĩ mĩrigo ĩngĩ mĩnini andũ matamenyaga. Mũndũ ũrĩa ũratwarana na Ngai rĩ, ndagĩrĩirwo gũikara ta mũndũ wa ta raia. You don't live like a civilian. Nĩ kũrĩ mĩrigo ũrabatara nginya ĩyo mĩnini ũmĩige thĩ nĩgetha ũthiĩ rũgendo, tondũ ũkũhata. Na Jesu nĩ arenda gũtũkora tũrĩ ahũthũ. Ndĩretĩkia na ngamenya ndigiri ĩno yakuĩte Jesu ĩkĩheo gĩtĩo, ndĩaheirwo gĩtĩo tondũ nĩ ndigiri, tondũ ndaumĩte Moro, ndaumĩte Warubaga, ndaumĩte gũkũ gwĩtagwo Rĩmuru. Nĩ ndigiri yarĩ very special tondũ cũcũ wao, ti mamu wao, nĩ cũcũ wao ngwĩciria, nĩwe wĩrĩga kũratha, akuĩte mĩrigo, akarathĩra Baramu, akamwĩra, "Mũndũ ndũrĩte ngũkuĩte, ndĩ ndarega." Ũrĩ wona. Ii. Nĩ ahingũririo maitho ĩkĩona mũraika anyitĩte rũhiũ. Rũhiũ. "Mwarega kũnyinĩra mahiga, nĩ mekũnyinĩra." It is so sad. Ngai akinyĩte level akona gũtirĩ andũ, gũtirĩ arũme, gũtirĩ ciana angĩhũthĩra marathe, no ahũthĩrire ndigiri. Yani nĩ ũrĩa mũmũnogetie na kũmũmenyera. Eni, no imagine hĩndĩ ya Nuhu na kwarĩ andũ anana thabina-inĩ, tondũ Nuhu arĩ mũ evangelist na kanitha wake ndwarĩ 1,000, warĩ andũ anana, na ahunjĩtie mĩaka 120. Koguo wĩ ũrakua ngoro atĩ wĩna cirika nini, ndoka gũkwĩra tiga gũkua ngoro. Nuhu ahunjirie 120, ahunjagia injiri mbiri mbiri, thoko gwa thoko, kimiriri kiminini, mbiri mbiri, andũ monage mũgũrũki. Tamaka. Athiaga akanyita ngũrwe iria ciathĩka igĩrĩ igĩrĩ igatonya. Ũguo ti ciothe cia mũiguire. Aca, ti ciothe. Agathiĩ agakora ndigiri, agacihunjĩria ũhoro. Igĩrĩ tu. Igĩrĩ tu. Nocio cia mũiguire. Nginya ndinoho. Igĩrĩ tu. Igĩrĩ tu. Ngi. Thamaki cia mwĩroragĩrwo ĩkauga, "Tiga wana, ithuĩ maĩ macio nĩmo tũkabatara." And you know, maĩ marĩa moragaga andũ nĩmo mahonokirie Nuhu. Tamaka. Oh, hallelujah. Amen. O ũrĩa maĩ mambatagĩra, noguo gatarũ kambatagĩra. O ũrĩa mathĩna maraingĩha, standard ya mũndũ wa Ngai nĩ kwambatĩrio ĩrambatĩrio nĩ Ngai. Ngai ti gũcenjia cenjagia, maguta nĩ mongerwo, mũtu nĩ wongerwo. Arĩa mehokete Ngai, Ngai araisaga standard yao. That's the whole difference. Rĩu andũ makĩaria ũhoro wa mbara ya Ukraine, mbara ya Russia, ithuĩ tũraria maũndũ mangĩ tondũ level itũ nĩ yambatĩrĩtio, twĩ thĩinĩ wa thabina. Nuhu aka thabina. Yarĩ kama gĩtonya mbura yaura, regi nĩ maninirwo, tonyai thabina-inĩ mũhonokio, thakame-inĩ ya Jesu nĩ thabina ya mũico. Nuhu aka thabina yarĩ kama gĩtonya mbura yaura, regi nĩ maninirwo. Thabina nĩ ũhonokio, na it was a type and shadow of the salvation to come. Na ona thabina ĩno yarĩ kĩonereria gĩa kabakũri, kĩondo kĩrĩa Nuhu amene Mutha ekĩrirwo, tondũ Mutha arĩkia gũciarwo aciarirwo hĩndĩ ĩrĩa Farao endaga ciana cia tũhĩĩ cikue. Na ciarĩkia, arĩkia gũciarwo, nyina akĩmũthondekera kĩondo. Mũciari ũrĩa mũgĩ matukũ marĩa tũrĩ nĩ athondekere mwana wake kĩondo, na kĩondo kĩu gĩtiarĩ kĩa makongo, kĩarĩ kĩondo kĩa ũhonokio. Ndangĩagĩire heho mwana ũcio, ndangĩagĩire gĩko nginya rĩrĩa mũraika wa tha okire nĩgetha nyina akanengerwo ongithie. Actually, Mutha ongithirio nĩ nyina. Nĩ nyina. Aya matekũmenya akĩonga iria rĩa nyina na nĩ arĩhagwo, na nyina nĩ arĩhagwo. That is wisdom. Mũirĩtu ũrathiĩ kũhoya atĩ Mwathani heo kĩrĩa ũkahe, tiga kũhoya na ũrimũ. Be specific. Ndĩrenda mũthuri mũna, ndĩrenda wĩra mũna, tondũ ndũngĩruta wĩra wothe. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra wothe ena ngoma. Wĩkorwo we ũrahoya wĩra wa arimũ na wĩ ndagĩtarĩ. You cannot be a jack of all trade unless you are mad. Ĩni. No nginya ũkorwo wĩna gathĩna. Wĩra gathĩna. So many times tũhoyaga, tũthiaga kwĩ Ngai, eo kĩrĩa ũkahe. Don't do that. Thiĩ na mũbango. Thiĩ na mũbango. Rĩu rĩ, Nuhu agĩaka thabina, maandĩko maugaga agĩtonyia nyamũ icio, wĩra wake warĩ wa gũcitonyia. Maandĩko makauga, "Then the Lord shut them in." Nĩ Ngai wahingire. Ihinda ta rĩrĩ kwĩna mathedekia, ihinda ta rĩrĩ athuri matuĩkĩte imere, Ngai nĩ arenda tũhingĩrwo, nĩwe ũkũhingĩra athuri aitũ. Ihinda ta rĩrĩ maũndũ, the world has become a global village. Mũkaguo e hau nĩ aragũchiti mũikarĩte nake hau tondũ arahũthĩra thimũ. Ndũgecirie kũgũrĩra mũtumia waku ngari atĩ wĩ mbere mũno, wĩtĩaga gwaku kwĩna ngari nyanja. Macio nĩ magũrũ wa mũhe. Mwaki wakana mũno wĩtunyaga nyama. Ĩĩ. Kahiũ kohĩga gatabaga mwene. Oi. The more you are you're becoming blessed and prosperity is within you, na ũgakenaga mũno, the more temptation are. Tiga gwĩthunũra atĩ mũkaguo nĩ arĩ pay slip, nĩ arutaga wĩra. Ũhotekanu wa mũtumia ũcio gũgũtiga matawa-inĩ ta wa roti wĩ igũrũ mũno gũkĩra mũthuri wĩna mũtumia ũtarĩ wĩra. Very true. It is the grace of God, na nĩkĩo wĩ mũndũrũme you cannot afford kũrĩra Ngai, tondũ Ngai nowe ũngĩkũhĩtĩra mũthuri ũcio, mũtumia ũcio agĩa magũrũ. Ĩ nĩ noguo. No Ngai. No Ngai ũngĩ. Hallelujah. He mũthuri wĩrĩga kũhe rũgano akĩnjĩra rĩrĩa arĩ na ngari matwaranaga ciana na mũtumia, ngari ĩno ĩmwe magatwarana. Rĩrĩa mũtumia agũrire ngari yake, agayanirie ciana, ciana itũraga na nyina. There are people who are living in marriage and family, but they are separated. They are separated. What separated them? Wealth. Wealth. Wealth ĩrĩa andũ aingĩ haha mangĩtwĩra hoera Bishop Ndonge. Nĩyo ĩtigithũkanĩtie nĩwe mĩciĩ mĩingĩ. ĩtigithũkanĩtie andũ ĩgatuĩka mĩrigo. Kũrĩ mũndũ wahoyaga Ngai, God ũhe mũthuri, ũgĩcaria husband, God you, you got is not a husband, is a handbag. Oi. Handbag. Oi. Ciande ciaku nĩ cianogire. Mĩrigo ĩrĩa ũkuithagio. Ndũrĩ wa kwĩra, tondũ ona andũ arĩa ũrakora marathiĩ magakuongerera mĩrigo. You understand this? Na nĩkĩo ũhoro wa Ngai nĩ mwega mũno, tondũ nĩguo wohoraga andũ ũkombo-inĩ. Ndigiri ĩno yarathĩte ĩkera Balamu guka wao. Nowe worĩte. Nowe worĩte. Rĩrĩa Saũlũ ararĩithia ndigiri. Cia nĩ ka generation keho. Nĩ ka generation. Karĩa karathime. Ĩni. Ĩni. Ndigiri ĩno, ndigiri ici ciora rĩ. Na tiga ciorire Saũlũ ndangĩathire gwetha Ngai. Ĩĩ, ndangĩathire. Kũbataraga wone thĩna kĩrĩa wĩnakĩo ũbutwo wĩra nĩgetha wethe Ngai. Very true. Athire agĩkora mũndũ wa Ngai wĩtagwo Samueli. Na makĩrana na ndungata, ndungata ĩno nĩ yoĩ. You know, I thank God so much nĩ kũrererwo mũthingi-inĩ wa mũbea. I thank God so much. Yes. Amwe ahonokia arĩa twĩ nao mahana ta maikaraga ozone layer. You can't understand them. Matirereirwo makarerwo mũthingi-inĩ. Ũhoro ũcio tũugaga kuga kĩrĩra, it is so powerful. Nĩ powerful. Niĩ ndarerirwo nĩ catechist wabundithirie maũndũ mana basic itakariganĩrwo. Ndombirwo nĩgetha menye Ngai, Ũmenye Ngai, ndĩmwende, ũmwende, ndĩmũtungatĩre, ũmũtungatĩre. na ngatũrania nake tene na tene. Amen. No igua nginya rĩrĩa ndĩramaririkana. Yes. Tuge na Gĩthũngũ, I was created to know God, To know God, to love him, to love him, to serve him, to serve him, and to live with him forever. And to live with him forever. Maũndũ macio mana. Mana. That is the fundamental ya mũndũ wa Ngai. Yes. Kũrĩ andũ maratungatĩra Ngai na matimwendete. Yes. Kũrĩ andũ mararia ndeto cia Ngai na matirenda gũgatũrania nake. Yes. You understand Yes, that? yes. It's sad, eh? Yes, Kũrĩ sad. andũ maratungatĩra Ngai na matimũĩ. Very true. Nĩkĩo Paulo aratonyire kanitha wa Atheni aramera Ngai ĩno nĩyo ndoka kũmwĩra ũhoro wayo. Ngai ĩno mũtoĩ. The people who are talking about God na mũtiũĩ Ngai nũ. Mũtiũĩ Ngai nũ. You Yes. don't know who God is. Yes. Na ndigiri ĩno, ndigiri ici rĩrĩa ciorire tondũ ithe wa Saũlũ etagwo Kush. Yes. Ũguo na itiarĩ ciake. Itiarĩ ciake. Ciarĩ cia ithe. Nĩ kũrĩ ũtũũro waku kana njata yaku yorire. Ũndũ ũrĩa ũngĩka wa bata na wa gĩtĩo nĩ gũcaria Ngai. Nĩ gũcaria andũ a Ngai. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte in the name ya gũcaria andũ a Ngai makongerwo mĩrigo ĩngĩ mĩritũ mũno. Ĩĩ, wĩcirĩtie nĩ wona hakũrĩra. Ũcio nĩ wota wakora nĩ thĩna igũrũ wa thĩna. And this is why I thank God tondũ Jesu arauga mwĩrutei nani. Oyai icoki rĩakwa, take my yoke. Icoki rĩakwa nĩ ihũthũ. What is yoke, Kamburi? Ũngĩthiĩ na haha Mwea rĩ, ngurubani nĩ ũkoraga ng'ombe nĩ irĩmaga mĩraũ ĩkoragwo yohithanĩtio. You are together. Yes. Ũrĩa ũtoĩ ũyũ agakwĩra. Rĩrĩa wagĩa yoke ya Jesu rĩ, nĩ akũrutaga haha nĩho ũkũgera. Na Isaia akauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa maguta ma mũthĩnjĩri icoki rĩrĩa rĩrarĩ ngingo-inĩ yanyu rĩ nĩ rĩaũkĩte. Maguta nĩ maũraga icoki. Kũrĩ macoki andũ mohithĩirio, wohithanĩirio nĩ cũcũ wanyu tondũ nĩwe warĩ wa gũgakũruta. And that's why kwĩ maũndũ tũgũthiĩ tũgĩkararagia na tũkĩreganaga namo na tũkĩmatomithagia na andũ arĩa othe matũthũire tũkaugaga ta ũrĩa ũnjĩraga hĩndĩ ciothe marotoma. Ta mai mao. Hallelujah. Nĩ Ayubu. Nĩ Ayubu. Ĩni. Nĩ Ayubu yugaga ũguo. Ĩĩ, Yes. ona gũtuĩka harĩ maũndũ maritũhaga mũno nĩkĩo wona mũndũ akĩrogwo na mai rĩ, irio cioka ciĩkĩragwo kanua igacemania na mũndũ wĩtagwo ma ta nĩ ma nĩoĩ ta nĩ ma nĩoĩ ta makauma ma ta-inĩ igathiĩ kũrĩ mara. Mara nĩ kwarwo ciaragwo. Ĩĩ. Ikarwo. Oh. Ciarĩkia kwarwo rĩ, Ĩĩ. igacoka ikauma hau stage ya mũico. Ĩĩ. Mai ma ma i. Ĩĩ. Ĩĩ, ti kiugo Ĩĩ. kĩũru ma i. Ĩĩ. Mena ma ya indo iria. Eh? Ĩ. Ma i Ĩ. iria. Hena i. Yes. Ma i. Yes. Ĩĩ. Yes. Andũ nĩ mekora mamenye Gĩkũyũ. Ĩĩ. Ta rĩu ingĩkwĩra iria. Ndĩrakwĩra atĩa? Iria. Iria. He, no ngũkararia ngwĩre ndĩrakwĩra ũteng'ere ũirĩrie. Iria. Ĩĩ, iria. Iria. No Ĩĩ. ngwĩre ndĩrakwĩra ũirie handũ. Yes, yes, Haire. yes. Hatuĩke black. Yes. Iria. No Yes. ndĩrakwĩra iria. Iria. Ndĩrakwĩra ũhoro wa lake. Yes. Iria. Yes. Ndĩrakwĩra those. Yes. You see? Yes, You yes. see? Koguo iria rĩ no rĩkorwo na meaning maita kenda. Nwanyita ũhoro ũcio? Very Na true. nĩ wega gũtaũkwo nĩ Nĩ wega maũndũ. gũtaũkwo. Rĩu twĩrĩrĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Nĩ wega Ĩĩ, ndĩrauga ũguo nĩgetha rĩrĩ andũ matigeciria atĩ nĩ mũhĩndĩ ũrakwarĩria. Aca. We mũndũ ũranjakire mũno anjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũhĩndĩ mũkĩgu. No kaĩ nĩguo ĩ. Ĩĩ, very true. Ĩĩ, very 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 true. Ĩĩ. Tũtiga no haha ng'ombe rĩ. Ĩĩ. Ĩ, maũndũ-inĩ mangĩ andũ acio nĩ ogĩ mũno. Ona ti ng'ombe othe mahoyaga, o mũndũ eka Ngai gake. Andũ acio nĩ moĩ gũcaria Ngai na arĩa mahonoka macaragia Ngai biũ. Ĩĩ. Na bado kona mũndũ ũcio wĩyetheire gakai gake rĩ, Ĩni. no mũndũ mũgĩ, Ĩĩ. tondũ nĩonete atĩrĩ ĩno ya ndikũmĩhoka. Ĩĩ. Mũtikendĩethere gakwa ĩ. Ndahĩngĩcwo ngaugaga nĩ gakwa kahĩngĩcire. Ũcio no ũgĩ. Ũcio nĩ ũgĩ. No ũgĩ. Ũcio nĩ ũgĩ. Na ũndũ bani rĩ, ũhĩndĩ ndũrĩ ngai ya thĩna. Ndũrĩ. Tondũ no tugaga atĩrĩrĩ, hey mazee ni God. Ĩni. Amauga, hey mazee ni ng'ombe. Ti othe, ti othe. Rĩu ona tiga ti othe ĩ. Ũgagĩkora atĩrĩrĩ, ũgagĩkora atĩrĩrĩ, we ũrauga nĩ Ngai, ũhinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ ng'ombe. No ũyũ wa ng'ombe. Nĩwe the richest. Ũhĩndĩ metĩkĩtie mũndũ akua rĩ, metĩkĩtie na kĩndũ gĩtagwo reincarnation. Matiĩtĩkĩtie na reselection. Reincarnation rĩ, nĩ ũgaciarwo bũrũri ũngĩ wĩ kĩndũ. Okorwo ũrarĩ gĩtheri ũgaciarwo wĩ ngui. Na nyonaga tarĩ guo tondũ no wone ngui ĩkĩhĩtũka handũ wone hana kamũthee gatũrĩte handũ. Wone maũthĩ. Maũthĩ. Nginya gũcokia kamira. Ĩracokia. Weta gathuri kau. We ndũrĩ wona ng'ombe ĩrũgamĩte handũ ũkaririkana mũndũ fulani. Ũrĩa ĩikarĩ ĩrũgamĩte ũgĩcokia ithagumia. Ũguo nĩguo metĩkĩtie? Nĩguo metĩkĩtie reincarnation. Yeah. Okorwo ũrarĩ mũtana mũno ũgaciarwo wĩ ndutura. What do you mean? Yes. Okorwo ũrarĩ mũruti wĩra mũno ndũgũgĩciarwo kũndũ wĩ ndigiri. No Angĩkorwo ũrendete ahiki thenge. Thenge ya biũ. Haya nĩguo metĩkĩtie? We call it reincarnation. Reincarnation. Matiĩtĩkĩtie atĩ wakua nĩ wora. Matiĩtĩkĩtie ũhoro twĩtĩkĩtie the Christian resurrection. They believe in what we call reincarnation. Gũcenjio mwĩrĩ ũyũ ũgoka wĩ kĩũndũ kĩngĩ. But andũ acio nĩwona mena ũgĩ ona gũkĩra andũ arĩa maugaga wakua nĩ wora. Ĩ tondũ rĩrĩ, me mbere tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio aretĩkia atĩrĩrĩ wakua rĩ no ũcoke wĩ ndutura, no ũcoke wĩ kĩndũ kĩngĩ. No nĩguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũĩtĩkĩtie wakua nĩ wora. And somehow na ithuĩ Christians rĩ, he handũ tũthiaga tũkahutania na reincarnation. Tondũ rĩrĩ, ndũĩ ũngĩkua na nĩ ũciarĩte nĩ waciarwo. It's another kind of reincarnation. It's another reincarnation. Koguo rĩ, andũ acio me mbere. Rĩtwa. Rĩtwa. Rĩtiũraga. Rĩtiũraga. No rĩu ũngĩgĩkua wĩ mũrahuhu ũkua ũtarĩ kĩndũ nĩwona nĩ wora. Mũhu. Wĩ mũhuhu na kĩrĩa exhaust. Na thikũ ici andũ nĩ mahũragwo mũhu? Rĩu andũ nĩ magĩire tha na makĩũhĩga. Matiĩkaga ũguo. Gũthiaga atĩa? Ona ũngĩaga kũhũra rĩ, ndũĩ warĩtie na Already ũrĩ o mũrume. Ĩni, na nĩũĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mata makoragwo me very powerful gũkũroga. Nĩ kwĩ mũndũ ũngĩtua mata ũguo agũthemenge. Tondũ mata nĩ ma. Nĩ moĩ Very ma. true. Nĩ ma. Yes. Ĩĩ nĩguo. Ona kũrathimwo rĩ, no ndikwenda tũgere njĩra ĩyo ya mata ya gũtuĩra mata. Acha ndikwenda. Bibilia ndĩtwĩrĩte maũndũ macio. Those are superstitious. Acha, acha. Kana kũnyua maĩ ũgathũrwo ũguo, aca. Ithuĩ tũtirathimaga na gĩthemba kĩu. Aca. Ĩhĩ. Ngai nĩ atũkanĩtie. Rĩu kĩrĩra kĩa Ngai is different, totally different from that. Yes. Na koguo kwĩ maũndũ tũgũthiĩ tũkĩaraga mĩthingi tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie gĩtina kĩa ũhonokio. Na tũteithagio nĩ Roho Mũtheru maũndũ mangĩ ũkona nĩ kĩrĩra kĩega kĩroneka gĩ kĩega no kĩna nduma. Kĩna, oh, very true. You see that? Na ndigiri ĩrĩa tũcoke he ndigiri ĩrĩa rĩrĩa ciorire rĩ, Saũlũ nĩerirwo nĩ ndungata tũtingĩthiĩ moko matheri. Magĩkua mũtu na magĩkua cekeri 6. Ndiũĩ rĩciria rĩrĩ rĩa andũ akristiano marutire kũ, atĩ ta mũthenya wa thigũkũ nĩ hinya ũigue andũ fulani makiuga he ndungata ĩtũrathimaga mũno, reke tũmũhe mũtu. Andũ meciragia gũthiĩ kuona ciana cia ndigwa nĩguo wamũkagĩra kĩrathimo. He mũndũ ũranjĩrire kau nĩ kawĩra kanini mũno. Wĩ thĩ mũno. Kau nĩ kawĩra kanini mũno. Ũngĩruta anytime. No rĩu hĩndĩ ya thigũkũ holiday nĩguo wĩra ũcio ũmagnifyagwo nĩguo twathiĩ kuona andũ arĩa me njera. Nĩ maũndũ mega mũno na nĩ marĩtio thĩinĩ wa Jakubu 1:17. Ũndini ũrĩa mwega nĩ kũroraga atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai hĩndĩ ĩrĩa mena marathĩnĩka. Na no ũthiĩ ũkone andũ acio ũthĩne. Andũ angĩ nĩ makinyaga level ũgatonga ũkagĩa indo handũ ha kũririkana Ngai ũrĩa wakuorire icoki. Ũririkanaga andũ. Ũkaririkana andũ a gĩcagi kĩanyu ũrĩa ũgũthiĩ gwĩthũnũra magũtambũre. Ũkambithia hema kwanyu na ti macakaya kũrĩ, na ti ũthoni kũrĩ, na ti ũhiki kũrĩ. Gũgathondekwo igongona rĩracarĩrio rĩtwa. Nĩ homecoming, nĩ thanksgiving. Ndũĩ ona kaba ũthondeke igongona rĩa kũrua angĩkorwo nĩ ũrahũthio nĩ mũkaguo na ũtinie keki. Na wĩte andũ arĩa a rika rĩaku tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkiria ngoma iria cionaga wĩ kĩhĩĩ. Mũgĩtinia keki athuri acio makorwo makĩaria mĩario. Hĩ, Na Ngai nĩ atũteithirie. Amarũmio keki atĩ nĩ ndĩraruire. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo mũtumia Ĩni. Mũthuri akauga atĩrĩrĩ, twatinio mũthenya ũmwe na mũndũ ũyũ. Yes, twatemwo. Twatemwo mũthenya ũmwe. Ĩ, we wanindire mweri meni. Ĩ, rĩu kwanza hĩndĩ ĩyo ũgathĩrĩrio nĩ weyũmĩrĩirie mũno. Mũno. No nĩ wamenya, ĩ, we na handũ hau hatiarĩ hega. Hatiarĩ hega. Ĩ, no Nĩ hahiũ. Ĩ, hahiũ. Nĩ hahiũ. Kwanza rĩu nĩwamenya wekĩrirwo gĩkĩ kĩrĩa Okay. One. Okay. Kĩo kĩigaga. Ĩ, nĩkĩo kĩigaga. Barĩ ona nĩ yathira. No Nĩ rĩu yathira. gĩkĩ nĩ gĩcanjama wathondeka weta andũ arĩa me kagũrũ ke mũhu, arĩa matakwendagĩra wega, moka marĩa wamakenia mũno, tataguo wakĩna ngobu oka othe mainũka makenete, matinamenya igongona rĩu riuma rĩake. You understand this? Yes. Kumania na hau wacoka kũrĩa wacoka ũgĩciria wĩ mũrathime, kĩrĩa wamũkĩrire nĩ thĩna, wabutwo wĩra, twĩ hamwe, warũgamio maũndũ-inĩ maku, Maũndũ maku mothe nginya ma mũciĩ marũgama. Ũkarigwo nĩkĩ wekire. Wetirie andũ na ũgĩta nginya ngoma cia itũra rĩa kwanyu na ihĩĩ cia kwanyu ũkĩmathĩnjĩra. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ ũthĩnjĩre Ngai ũrĩa wakũrutire thĩna-inĩ ũyũ agĩkũrehe maũndũ-inĩ maya. Ũrĩa ũrauga thĩinĩ wa Proverb 3:9, "First fruit belong to me." Mũcara waku wa mbere ti wa gũthiĩ kwamba hema kwanyu, ti wa gũthiĩ gwĩthũnũra wahũna humbĩra nda. Wagĩrĩirwo woe wĩkĩre indo icio cihithe, ũthiĩ ũkore mũthĩnjĩri Ngai. Mwĩrutei naniĩ, icoki rĩakwa nĩ iho Na nĩ inyoroku. Na weruta na Ngai, wanyitana mũthĩnjĩri Ngai ũtwarane nake. You know, this comes, somebody very clever aranjũririe atĩrĩrĩ, e America, mũtungatĩri kanitha witũ rĩ, ndikũgweta, no nĩanjĩrire nĩ twandĩkaga mbahaca, waruta tithe na ũkandĩka rĩtwa rĩaku, nĩ kwagĩrĩire? Nĩguo aranjũririe. Nĩ kiugo very tricky. Very tricky. Ah, ndĩramwĩrire ũũ, ũhiki nĩ ũtũraga ona gũtarĩ maratathi. Marriage exists even without papers. Which is very true. Tondũ marriage is a heart issue. Kĩhiko nĩ ngoro. No mwĩke mwandĩkane maratathi, no ngoro yaku ndĩrĩ handũ harĩkũ. Harĩ kĩrĩa andũ macurĩtie birth certificate na ihana burial permit. Kwao ũgacuria. Very true. Ta rĩu niĩ ona itakĩririkanaga marriage certificate yakwa kũrĩa ĩrĩ ĩigĩtwo nĩ Esther. Tondũ nĩ ngoro. Nĩ ngoro, it is a heart. Ti kĩbete. Ona niĩ ndiĩkĩraga mbete, ndĩ allergy na mbete. Twahanana. Nona ona nyamũ ta ĩno wĩkĩrĩte thaa ndingĩkĩra niĩ. Nĩ ũrĩ allergy. Nĩ ndĩ allergy. And I think ndĩ mũhiũ mũno, nĩ ngwĩkũrũra nayo. Rĩu koguo rĩ, tondũ niĩ nĩ nyendete gwĩka maũndũ na moko, so I don't put those things, ona ma bling bling. Ũngĩigua nĩ ũkũhe bling bling, tiga he kĩndũ ngũhũthĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. I like simplicity because I'm simple. I'm just like God. Na koguo rĩ, ona kũrĩ andũ maumĩte gũkũ magathiĩ rũraya, ũgathiĩ kuo ũgacemania na gathee kanũgũ ka biũ, tondũ nĩ ũrenda maratathi. Gaitĩte maĩ. Ĩĩ, kanũgũ ka biũ mata makũrũ. Hai, gakũrũ. Gakwaga nĩgetha ũheo kĩ marũa ma gũikara kũndũ kũu. Icio nĩ ũkarĩha. Haiya. Icio nĩ ũkarĩha. Ĩĩ, wathire kũ? Wathire atĩa? You know, andũ nĩ mekwenda mamenye atĩ nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe ndetĩirwo ngari nĩ mũikamba Ukunda njerũ. Nendaga kũhe tondũ he kamũthũngũ anyitĩtie na ahe ta kĩheo, ndĩmũhoere gatikamũtige, tondũ anyitagia tũmũthũngũ tũkora. Rĩrĩa ndaikarĩire ngari ĩyo twarĩ na mũtumia wakwa na Pastor Gunia, Ngai akĩnjĩra ngari ĩyo nĩ ĩkũgwa na akĩnyonia kĩgaragara. Ngari ĩyo ndioire. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, nĩ tũkanĩtio gũkoroka, nĩ tũkanĩtio gũcumĩkĩra indo ciene. One of the law nĩ atĩ ndũkanacumĩkĩre indo ciene. Kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ gĩaku, na ndũkaboci mũndũ ũcio no nginya agakĩrekia. Amen. Ndũgaboci. Ndũkaboci, ende kana ndende, no agakĩrehe. It doesn't matter how long it's going to take. Agaga nginya thayũ. Na no agathwo na age toro nĩ ũndũ wakĩo, to ti gĩake. Kai, Mwathani. Gĩkamwaragĩria ndwara kwĩ mwene. Niĩ gũkũ ndiraikara. Ĩni, mbeca ikĩaragia, gũkĩrĩ mbeca irarĩrio rĩu, irerwo ici nĩ cia Bishop Shama. Thengia na kwandĩkaga message, ndĩ mũgĩ, nĩ ndĩragũteithia, ngwenda kũmenya ndĩ mũgĩ, nĩ ndĩragũteithia. Rĩrĩa ndathikĩrĩria ngaigua thimũ yakwa nĩ yaritũha, ngamenya ũyũ Nĩ arĩrio nĩ Ngai. Nĩ arĩrio nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. No nĩ hinya mũno rĩrĩa mũndũ e bũthi-inĩ kũririkana mũndũ wa Ngai. Hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Andũ maririkanaga mũndũ wa Ngai. Niĩ pastor ndokire gũkũ ndikoragwo wĩra, mũthuri akĩnde, ngĩtigĩrwo ciana ciothe igĩtuĩka nĩ arebi, rĩu ona ndirĩ na mbeca cia kũrĩha, ona gũkũ ndirutaga wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrariga mũndũ wa Ngai agwĩke atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩndũ. Ndũrĩ kĩndũ. Nginya ona gĩa kũruta. He rwĩmbo ndiũĩ kana kambuni nĩ ũrũĩ. Ndakaĩ twainaga twĩ kwa Catholic, tũka Catholic. Ngai ũngĩndeithia ma ũkorwo no ũrũĩ. Ndirũĩ ndakaĩre Jehova ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ wakwa. mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ na na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ nĩrũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Rwĩmbo rũu nĩ rũrĩ ũtonga. Rwĩ hinya. Andũ nĩ andĩki. Wanyita? Cio no mũndũ wandĩkĩte. Wandĩkire. Nĩ mũru. But it's a good inspiration song. Yes. Na ndĩgũthiĩ kũrwetha ndĩrũigue. Nĩ tũkũrũmenya. Na waigua nĩ twabacia ndũgatũtuĩre. Ona twandĩkĩre hau rwĩ ruothe Ona twaumire kũu tene nĩ tũrageria. Ĩĩ nĩ tũrageria. Ona he hĩndĩ twainire rwĩmbo rwa taifa twĩna Apostle wa Rũingĩ tũraremwo. He mũndũ ũra comment hata wimbo ya taifa hawajui. Aca ona kũririkana nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa taifa rĩ ũkĩrĩ mbere. Ona ũraina rĩ. So Yes. so nĩ Andũ ũru. maririkanaga Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna nĩguo Nĩguo mararirikana. ũracaria ndungata. Ũkona mũndũ ũyũ ũkagũcaria rĩ e werũ-inĩ arahĩtũkĩra. But I'm praying God ũrĩa hunjagia atĩ rĩrĩa wĩ bũthi-inĩ nĩ ũkũririkana ndaumire bũrũri ũyũ na nĩ ndahoete Ngai na Ngai nĩ andwarire, nĩ ngwenda kũmũteithia. Nĩ tũrĩ andũ ta acio. Nĩ mekuo. Oyai icoki rĩakwa mwĩrute na niĩ tondũ ndĩ mũhũthũ na ico ndĩ mũhoreri na icoki rĩakwa rĩ nĩ ihũthũ. Wauma waũrwo icoki rĩa thĩna wacoka ningĩ wetwara ũkuithio macoki tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wathondeka kĩũndũ kĩu tũthimũ tũrĩa wĩtagio nĩ andũ aingĩ na ti magagũthura tũthimũ tũu ũretio makũigĩrĩre mĩrigo. Ng'ania njĩtĩra mwana ũyũ wakwa nĩ ararĩkirie form 4 no andũ matimenyaga gũtiĩtanagwo ũguo tondũ nĩ wĩikaraga manju wĩta warega kũmwĩta gũkagĩa ũthũ nĩ wetĩire. Na manake hoto nĩ atĩ ndwĩtĩkĩrĩtio no he mũndũ ũngĩta akũbutithie na akũingatithie kũu. Very true. Ĩĩ ona nĩ metagwo ũgakora nĩ mathũkia. Ũgakua ũtana waku. Ũgathĩnĩka nĩ you know ndwagĩrĩirwo gũteithia andũ othe kambuni. Ona ndwagĩrĩirwo. Nĩ rĩrĩa itoĩ Ngai wega ndeciragia andũ aya othe mena thĩna ngabunja mbeca ngathiĩ ngĩmaheaga kumbe ũre connect na thĩna. Na nĩkĩo Jesu atateithagia athĩni kwaca augire athĩni mũgũtũra nao ngĩona athĩni mũgũtũra nao. No gĩko gĩkĩ mũtumia eka nĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo ũmũthĩ nĩ twakĩririkana. She broke the bottle. Ii. Na arĩ mũmaraya. Yes. Mbeca icio gũgĩtuĩka kwaca Judas narĩ accountant. Arĩ mũru. Arĩ accountant no waigaga kĩgĩna. Ũcio, ĩni. Akiuga mbeca icio ndacitarĩra ndeka audit ndona mbeca icio nĩ ingĩarĩha county yothe na irĩhe governor. Ona ĩni ona gwagĩtuĩkaga no cirĩo nĩ athĩni arĩa othe me bũrũri ũcio. Ona nĩ twakĩngugaga tũkarora nĩ mbeca cigana thaa ici. No mũtumia akĩ break. Ũguo nĩ kuonania kũhehenjeka ngoro. Ndambire gũthiĩ kuona ciana cia ndigwa atĩ kana Aca. You know what? Ĩno nĩ mbũthĩ. Ndũkanathiĩ mbara wĩ mbara-inĩ. Ndũkahotwo. Ũngĩgakorwo gwaku kĩhiko kĩna thĩna, you are in a crisis. Ndũkanatue mĩkwa woe mĩtu ya ngano uge ndũkũinũkia mũciĩ gũtwara ciana cia ndigwa. Wathira. Wathira ũthiragĩra hau. Thĩna ti kwaga thĩna nĩ roho. Kũrĩ mũndũ wĩna thĩna ũngĩoya ũrehe ũtũũro-inĩ waku wanjie kuona thĩna. One of the blessings andũ aingĩ matonaga, invisible blessing, irathimo itonagwo na maitho, but they are walking with you, wĩ nacio, na nĩkĩo ugaga I'm blessed, ndĩmũhotithie nĩ Ngai. Kiugo blessed nĩ kuga ndĩmũhotithie. Kambũri hĩndĩ ya COVID ndiaiguire wĩna history ya kũgucia oxygen, rĩera nĩ rĩagwĩtĩkĩrire, andũ marĩhaga oxygen. He handũ hakinyire Ngai akĩona andũ aya nĩ manemera mũno, rĩera rĩrĩ nĩ mekũgũra. Oye. Nĩ gathuri kamwe kerĩ gagũkoma thibitarĩ, gakoma gakĩandĩkĩrwo bill ya mirioni 1 na nĩ thikũ 7. Getire actually nĩ oxygen ĩrĩa kanyuĩte ya ndagĩka 5. Getire ndagĩtarĩ akĩmũria, wandĩhia mirioni 1 nĩkĩ? Ndagĩka iria 5 wahũthĩrire oxygen ya thibitarĩ. Gakĩrakara gakiuga, Ngai, Oye. angĩkorwo mirioni 1 yathiĩ na ndagĩka 5 rĩ, na ndĩna mĩaka 70 rĩ, Ingĩrĩha Ngai atĩa? Itangĩkĩ afford. No ũkuire. Kaumire hau ũtonga wako gacarĩtie mũndũ wa Ngai. Oye. Kaugĩte ũtũũro wakwa ngwenda gũtũrĩra Ngai. Rĩrĩa twanathaitha andũ, tungatĩrai Ngai, mĩhothi yanyu, icunjĩ cia 10, caria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa aragĩria mũtũrĩre waku. Caria mũthĩnjĩri Ngai na wĩ commit kũrĩ we. Ĩĩ, wĩ commit kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na uge, niĩ nĩ ndenda, nĩ ndĩruta gĩcunjĩ gĩa 10. Uge it's not about me, nĩ Ngai ũhotithĩtie. Maica macio ũraikara ũkiugaga atĩ anga ũikaraga hand to mouth, atĩ anga kũrĩha bill, anga na ndũrĩ kĩndũ ũtigagia, thĩna waku nĩ tondũ ndũrĩ wanyitanĩra na Ngai. Na kũnyitanĩra na Ngai ti kuoya indo ciaku ũtwarĩre Ngai, tondũ ndũngĩkinya kwa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me argument, gĩcunjĩ gĩa 10 Reasoning. ũranengere pastor anore, ũranengere pastor ikare wega na niĩ ndĩna thĩna. Ndũgĩtwaragĩre kwa Ngai na wakinya ndũngĩcoka. Ĩ. Onawe ũnore. Ĩ, onawe ũkĩnore. Ndũtige argument, ndũtige kũria ciũria nyingĩ ta ngoma. Kana ũgĩtuĩke mũtungatĩri onawe ũrehagĩrwo. Yes. That's the thing. Wa kũheo nĩ aheo, wa gũtĩo nĩ atĩo, wa Maandĩko gwĩkĩrwo nĩ maugaga atĩo. ũguo. Ĩni, Yes. na wa kũhotherwo nĩ ahothe. There are people who attract a curse ũtũũro-inĩ wao. Wĩna bũthi, no bũthi ũcio ndũrahũthĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũrahũthĩra na gũtheremia ũthamaki wa Caitani. Ngai akarakara. Nĩ ũndũ wa maguta ma mũthĩnjĩri, Isaiah chapter 28 verse 10, icoki rĩothe wohereirwo ngingo-inĩ nĩ rĩrũrĩtwo, nĩ rĩeheretio. Nĩ rĩeheretio. Mĩrigo ĩyo ũkuithagio ndũgacoka gũkua. Simoni ithe wa Alexandria na Rufus ndanakua mũtharaba tondũ nĩwe ũrarĩ mũndũrũme wĩna hinya. Kwanza kararĩ gathuri karaumĩte gĩcagi. Kaumĩte gĩcagi o ũguo. Maandĩko maugaga he was from up country. Ona ngwĩciria nĩ tha iria cia mũndũ umĩte gĩcagi. Ĩ, ũrĩa ũkoraga Ndakĩmuona na kobokobo Jesu agũthwo mũcamio gakainamĩrĩra. Akuithirio mũtharaba, reke ngwĩre. Akĩathirie akĩnugunĩkaga. Ĩ? My brother, tia gũkua mĩtharaba ya andũ. Kuua mũtharaba waku na Jesu. Mũtharaba nĩ rũri rwitũ rwa gũtuonia kwĩima, self denial. You carry the cross every day. Ndwagĩrĩirwo gũtuĩka wa gũkua mũtharaba o Sunday no mũthenya. Na ti gũcuria ndĩrakwĩra ũcurie. Gũkua mũtharaba nĩ kuga I deny myself. Na ngwenda maica ma ndĩratũra Kwĩrega. ti niĩ, nĩ nderega, nĩ tukĩte mwĩrĩ ũyũ ngambanĩrio na Jesu Kristo. Na weka ũguo, mama ũrĩgeragia kwĩhia ũkaremwo. He mwanake njĩrĩga kũhoya nake, mwanake ũcio nĩ watchman. Akĩnjĩra we nĩ iguaga akĩenda gwĩka mũno masturbation. Kwanza ndagwetaga wega masturbation. Kũnyonga. Nĩ thĩnĩtio mũno nĩ masturbation. Ngĩmũria nĩkĩ wĩkaga. Ĩ, ngorwo ndĩ watchman, ũrehwo mbeca cigana? 7,000. No ũ sacrifice mbeca icio 7,000? Rĩu Ngai ndarĩ tha. Ngai agũkũria ũtige gwĩkaga masturbation. Njĩria nĩ ngũruta. Aruta nĩwe nĩ ahũta, nĩ ekwaga gĩa kũrĩa. Ndũngĩnyonga wĩ mũhũtu. Ndũngĩnyonga. Ndũkũkinyanĩria ũhoro ũcio wega. Anjĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe niĩ pastor ndĩrakoma ngenda gwĩka ũndũ ũcio ngaremwo, ndirĩ na hinya wa kũremwo, bas. Oi. We nĩ watobora. Oi. Ũrugarĩ ũrĩa ararĩ naguo wagĩthira. And from there akĩmena ũndũ ũrĩkũ. Gũtiga nĩ gũtiga. Much as ngũkũhoera gũtiga nĩ gũti Nĩ gũtiga. Thũra kĩrĩa Ngai athũire, wende kĩrĩa Ngai endete. Oya mũtharaba wa Amen. Jesu. Oya icoki rĩa Jesu akũhe ũhurũko, ũrutage wĩra ũhurũkĩte. Brother, maica maya tũikaraga makĩrĩ mega ona kũngĩtuĩka gũtirĩ Ngai. Ngai. Niĩ ingĩikaraga o ũguo njikaraga. Ĩni. Ũgagĩkorwo rĩrĩa rĩothe ndanakuona nyonaga wĩna kĩremba gĩtheru. Gĩtianatuĩka mũrigo. Very Tondũ nĩ true. kwenda wendi. No ũngĩona mũkũrinũ ũrekĩra kĩremba gĩko rĩ, agũrũkire. Nĩ mũrigo aigĩrĩirwo. Niĩ ti kũnyitwo ndĩranyitirwo, nĩ kwĩyendera ndĩrendeire. Kambuni nĩ ũnjũĩ, ndianahunjia tondũ ndĩ mũtũme nĩ andũ. Niĩ ndindatũmwo nĩ andũ itũra, na ndietũmaga, ndũmagwo nĩ Ithe witũ. Very true. Ona ingĩaga kĩndũ itũra rĩu, Ngai anandĩha. Andũ aingĩ arĩa tũrarĩria haha, amwe maugaga, "Ũi mũhunjia, ndakwĩ mĩaka 20 mĩthiru." He mwarimũ ũratwĩroreire Jomo Kenyatta High School, abundithagia 30 years ago, aratwĩroreire twĩ nawe, arauga, "Mũhunjia, ũgĩ ũyũ wothe warutire ku?" Oh, yeah. Tondũ we athomithagia CRE. Etagwo Mrs. Gathara. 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 Gathara e harĩa hetagwo Lanet. Raneti. Nĩho maikaraga, and they are retired. Nĩ ndĩrahona. Twarĩria andũ retired. Oh, yeah. And she Kũiguo nĩ was, andũ ogĩ. she was my teacher. Tũtirĩ thimbo, brother. Tũtirĩ thimbo. Aca. Aca. Tũtirĩ andũ thimbo. Na Ngai na Ngai nĩ atũmĩte tũmwĩnyihĩrie. We are humbled, eh? Twamũhoire atũhe ũgĩ na Very ũmenyo. O ithuĩ tu, brother, o ũguo aratũrora, arathana, arauga nĩ tuohorwo, twakuithĩtio mĩrigo. Aratwaũra mĩrigo ĩyo tũratitikithĩtie. Ĩni. Tũtakĩrĩa kĩguta gĩgĩcoka rĩngĩ kũu. Nĩ tondũ icoki rĩake nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Na he ndigiri ciarorire ikĩona nĩ atĩo na ithuĩ tũgũthiĩ ciakuithirio mĩrigo ikĩhũragwo. Ndakwĩra. Tondũ ticio, nĩ kĩrĩa Nĩ ciakuĩte. Kĩrĩa ciakuĩte. Kũrathimwo nĩ niĩ hana ta ndigiri ĩrĩa yakuĩte mũthamaki Jesu. Nginyagia hau. Mani, waririe mareke ngwĩre ciugo cia bata, Thank you. ciugo cia kĩrathimo. Amen. Wambĩrĩirie atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ ndĩraũririkana mũno, atĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkĩra ũkaigua ũkuithĩtio mĩrigo na uma toro. Ĩĩ. Nĩ tondũ gũkoma wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhurũka. Wathiĩte gwĩka atĩa? Nĩ ũrathikĩrĩria? Nĩ ma spirits. Ĩĩ. Na nĩ wega andũ maũrwo mĩrigo, tondũ kwaria ũira wa ma twagĩrĩirwo nĩ gũikaraga twĩna thayũ, twĩna gĩkeno, tondũ kũndũ gũkũ ti kũũru tiga nĩ thĩna. Ona maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, "Ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩgetha ũikare matukũ maingĩ." Ĩni. Korwo kũndũ gũkũ nĩ kũũru, rĩandĩko rĩngiuga, "Ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩgetha ũkuange na ihenya ume thĩna-inĩ." Ĩkara rĩ atĩa? Nĩguo. Ĩĩ, tondũ kũndũ gũkũ ti kũũru. Ĩĩ. Rĩu ona andũ aya mainire nyĩmbo nĩ matũhĩngĩcaga. Gũkua no mũhaka tũgakua. Nĩ rwĩmbo rũu ti rwega? Nĩ inyuĩ mũgũkua. Ta nĩ tũrũinĩ ũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ kũinwo. Mũkue. Gũkua to mũhaka tũgakua. Ona no ona no No tũhote ithuĩ kwĩyeheria. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa Jesu, gĩkuũ ngũkwĩra ndũgagĩcama. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Johana 6 atĩ ũrĩa wĩna Jesu ena muoyo. Amen. Mũndũ ũkuĩte muoyo ũtagagĩkua. Ũrakua atĩa? Ona no njuge, gũkua no mũhaka mũgakua, ti ithuĩ. Ti ithuĩ. Mũkue. Ithuĩ ti ithuĩ. Ithuĩ nĩ twĩyeheretie. Maandĩko make maugaga atĩrĩrĩ, atĩ thakame yakwa ĩkĩrĩ na umithio ũrĩkũ ndatonyerera irima? Anga tĩri nĩguo ũngĩkũgocaga hĩndĩ ĩrĩa ingĩtuĩka niĩ ndĩ mũkuũ? Nĩ Ezekieli ũraugire, "Mwathani wa ndũra mbĩrĩra ndĩngĩkũgoca." Of course. Ndũria muoyo. I will praise. Yes. Atĩ arĩa akuũ matigocaga rĩtwa rĩaku. Yes, no arĩa me muoyo nĩ kwĩna mwĩhoko kũrĩ andũ acio me muoyo. Kwa Ngai nĩ kwega. So long as mena mĩri, mĩri nĩ ĩragucia maĩ. Gũkũ thĩ nĩ kũrĩ handũ ha gũikara. Na nĩ kũrĩ Na handũ nĩ kũrĩ handũ handũ ingĩhurũka. ingĩhurũka. Rĩu nĩ kũgarũra maũndũ macio. Gũkũ thĩ nĩ kũrĩ handũ ha gũika. Nĩ ũkũina rwĩmbo rũu atĩ gũtirĩ Ngai akũime nginya kĩoro. Mũndũ ũngĩ wĩtaga mũmaraya aine rwĩmbo rwĩna ũguũrio tondũ nĩ arenda auge ũũ, "Nyũmba njega nyonage gĩikarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria." Warega kũnyĩrĩria nĩkĩ? Na, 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 na. Hurũkĩte ngauga gorogoco. Amen. Ona tũngĩremwo nĩ kũrũina, nĩ nĩ tũrauga ũndũ. Harĩ ũndũ tũrauga. Ngari njega nyonage gĩtwarwo. Ona niĩ. Ngaigua nderirĩria. Mwathani no nyende ũhe yakwa. Ngĩtwarithia ngauga goro gocwo. Ngaigua kwa ndũnyihanyihĩirwo. Nĩ tũra deserve gũikara wega. We deserve, we qualify. Na tũtirahunjĩria andũ makue narua. We are not dying. Ũhoro ũyũ tũramahunjĩria nĩgetha rĩ mohorwo icoki-inĩ cia gĩkuũ. Yes. Ningĩ Ũcio wa gwĩkĩria gĩcoki gĩa gĩkuũ. Yes. Let it come down. Ningĩ ona qualifications citũ nĩ cia kũndiri na millions of money. Amena. Amena. Very true. Rĩrĩa ũrakora ndũrĩ mbia rĩ, nĩ kamũberethi tu kena thĩna. No ti Kanyamũ keho O tu. tu ke gakĩehera. Gakĩehera. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime Ĩ mũno. nĩ ũrendirie mũgũnda ũrĩa ũranjĩrire anga na mũgũnda ũrendia ũnetwo. Ndirĩ ndĩrendia. Na Angĩkorwo kũrĩ mũndũ Ngai na kũrĩ o mũndũ ũkũgũra. Handũ andũ mariganagĩrwo makwĩhoke. Nĩ mirioni 100 haha Rwaka. Yes. Ĩ mũndũ ũcio agĩgũkora akwĩre atĩ no akwenderie mũgũnda ũcio rĩ, ũhana mbeca icio. Niĩ ona kai ta imagine arahũrire thimũ na mĩtambo. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno na ti mũgũri ta ũrĩa ũrendia. Kũgĩa na kĩndũ nĩ wega mũno. Kĩndũ wagĩte tene. Tondũ mũthuri ũcio arendia kaĩka kamwe acoke atie ingĩ hau ta 30. Yes. Na nĩ handũ prime. Very prime. In fact Rwaka nĩ kũrakũra mũno. Na njĩra nene. Na kũrĩ ona andũ mena indo githĩ to hakĩendangĩtio hau. Ingĩona mũndũ ahũre njeki ndĩhagũre rĩ, akĩrĩ o gwaka ministry hau. Kai mwathani. Reke ngĩkwĩra andũ mekuo mendete kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ciugo ta icio twaragia, nĩ wega. Maandĩko maya nĩmo maugaga twaranagĩrie, aranagĩrie arĩ inyuĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa mamũhinyagĩrĩria. Nĩgetha mũhingie watho ũrĩa Ngai athanĩte. Ngai witũ amũrathime mũno. Inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra na mũtungatĩri Shama. Inyuĩ mũtũhũragĩra thimũ. Namba ya mĩtambo, namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Namba ya mũtungatĩri nĩ 0723 24 11 20. 23 24 11 20. Na Ngai witũ amũrathime na twaũrwo mĩrigo ĩrĩa tũtikithĩtio nĩ caitani mĩritũ nĩ tondũ Ngai witũ etagwo Ngai. Amen. Asanteni. Amen.